na njira mena undu mwega makuhaririirie ndugathi kuraya ma nimekuhe namba yo ya thimu nigetha wikarage ukaragia na andu ao nigetha ona tukiaragia no ukorwo gitangikirwo mwena uri ungi wa studio tondu anjira kwa studio yegi yao bado no iraruta wira nigetha ugikorwo ugitungatirwo wikona kiuria o giothe kigie horo wa wendia wa mugunda na thuguri kana kiuria ngenda nguririe giakwa ndumira namba yakwa SMS ni 2248 no niukaraga kuhea namba ciao nigetha mwaranira na ngambira na CEO kuhana atia ni kwega muno igirwarithenji yeah ithe turi okuria Ruiru yes na mwathani wagiturathimite niguo ona mbura ni yagitutwara wega niguo wabene kugeithia mwitu iroreri kuma ngeithi nyingi muno kuma kule kwa Uwezo Land Limited na tumwire turi andu akenu muno ariothe makoretwo makeigithia na ithui makoretwo ona mari akenu ni tondu na ithui tukoretwo tukideliver uria turamerira hamaretwo ni Samuel Maina CEO Uwezo Land Limited. Karibu sana tugocoka kuri we na tucoka tuthi kwi director Kevin kuhana atia kuria nyumete gwe thayo yes no nganywe mwana atia ithu turiega uria watutigire ni mutirigite ha ihinda iraihu na no nyende kuigua kwahanire ate heri age muokire nyambe geithie uria uratwererwa umuthi uko studio ine cia Inoro na ndimunyite ugeni show-ini ino na ndimucokerie ngatho ni kuigithia na Uwezo Land Limited na gutwihoka last time twari haha twari na mugunda uria twendagia kuria mwena wa Sagana njokie ngatho nyingi muno kuria andu Inoro na ndimwire muri andu afata muno nitumwendete muno na no tuguthie na mbere o kumutungata mugunda ucio by the way ni wathirire na Saturday twari haha on Tuesday na by Saturday tutiare na mugunda wa kwendia Sagana kono njokie ngatho cia mwanya muno na tugakena ni kuigua ati ni muroka na andu magakorwo magenda indo cianyu na ni wanjirire he kindu kimwe nyu muroraga ni muroraga kire andu marenda na mukamacariria kire marenda twamba gwika market statistics na uria ithu ntukorwo turi andu dynamic sasha turahota go study uria market renda kana kiria aigithia marenda tukamatwara mwena uria mako gain value na kuria andu maigithagia ni undu wa speculation tukarora haria turagutwara ri value ni iriku turakunengera hau kabere ri ni ukauga ni urona maciaro ma uigithia wako na mane mahinda mambura mundu gwitwo Sami gwete Sami kana ndandu makwe Sami wa Uwezo Sami Uwezo andu ni hindi ya mambura taruka mau akangethera njiri hindi marari kuria gicwa-ini na marona riu na mundu araigaga reke ngonio ku ngondo ciendagio no kona andu kwina interest na muno ya muno cio wa gicwa-ini actually kuria mwena wa gicwa-ini ni kuria andu angi maiguaga o mwena wa Malindi kana mwena wa Mombatha generally coastal region no andu angi matikimenya uria mwena ucio hana guikarite atia no tariu kuria mwena wa Malindi ona hindi kama waka ngethera ari mwena ucio ni aronie ni kundu mundu angeigithia kundu uikarite kuona ni urona kwina opportunities kundu kuragukenia ona ugagicenjia riera wathi mwena uyo kona hakiri ciaku cikambiriria gwiciria undu ungi tofauti correct kuria mwena wa Malindi ni kundu gukoretwo na uigithia munene muno na kambuni nyingi ona andu aingi Akenya aingi makoretwo makienda muno mwena uria nginya andu aya mwena wa bururi makoretwo muno makiuria mwena uria wa gicwa-ini ri kuhana atia ni kundu kungikenia mundu niki mundu agika kundu kou na ni kundu andu aingi ariothe makoretwo magithi mwena ucio mundu ni akoretwo akiona kwina opportunities tondu kaingi andu aya makorwo mwena uria ri mationaga opportunities iria menacio no andu makorwo makiuma mwena twetagwo andu a bara ni makorwo magikorwo kwa makona kwina opportunities nyingi muno iria mundu agikorwo akiyowera niguo taru Kevin mwena indo Malindi Malindi twina indo na tiritari turi mbere ukorwo twina indo Malindi twekete projects ithatu ino ni ya gatatu twekete Bahari Gardens project ito ya Malindi itagwo Bahari Gardens ni twekete Bahari Gardens phase 1 twekete Bahari Gardens phase 2 na riu twi Bahari Gardens phase 3 area umuthi try introduce ra aigithia itu na offer ya early Christmas kana tukigira mambura-ini maya ma thiguku na indo henarami niguo mugunda ucio mugunda itu wa Malindi niguo ucio na nigukwiraga tutaingirite show-ini uhutitie rami koguo rami ino itagwo Salagate bypass ni rami area yumaga kuma Malindi nginya Voi through Savo East National Park ni fara njega muno ni bypass na niyo iratuma area ino ihinguke mugunda witu wi handu hetagwo Jilore haria just after Kakoneni na niho turendia koguo migunda itu hau na ni urona wega muno ni subdivided uria ngwiraga ithu twendagia value mugunda wina value tugutemeria fara njega muno cia 9 meters cia 12 meters sorry tugakwikirira mai na tugagwikirira bacon ciaku
Mugunda wigana atia uria murendia thaa ici mugunda uyu witu ri Njoroge ndakwira ithuĩ tuthikagĩrĩria andũ tuthikagĩrĩria ground tukamenya uria market irenda nitukoretwo tukiona kuria mwena wa Malindi ũngĩendia broti ri ndũrahe mũndũ value nene otoria agienda tariu Njoroge ikikwira ume haha uthie mwena wa Malindi korora ka 50 by 100 ri ni ukuona tai uhoro ucio ni urakunogia muno ndukuona value nene muno ya toria tungira kuheire mugunda munene koguo umuthi turendia migunda itu ya in quarter an acre nicio twarehera aigithia itu umuthi quarter ni 100 by 100 quarter ni 100 by 100 yani icio ni tacia igiri that is a quarter an acre sinyitanite uguo twakunengera taito yaku imwe such that ono ungikorwo na gathina ri no uhote kusuria taito ereko area ona ina ito kidogo gukira gakia ka quarter inere no weke developments tike muno quarter ni kia kidene muno ngikiriga ni ukuona ni kia kidene muno no weke urimi farming Malindi ni kwega muno kwa farming kana weke kidu gitagwo commercial development todo mugondo wito hutetirami niguo mudogo to Sami tajira tirire ni market irathi kidemandaga handu ha ka eithi mugekira kuota taru kuringana uguo bona director akorwo agitariria ni turonire taru kia 50 by 100 ungiuma gukuthi ukagura 50 by 100 kuria mwena wa Malindi no ikorwo ni guguteithia no ndingiguteithia uyu ugiteithio ni 100 by 100 tondu angikorwo ginya ni handu turenda gwaka taga petrol station taru cia icio cihutetie rami wina nafasi yo ni gukorwo na parking hena handu ungiaka nduka hau handu andu mangioka ginya makanyua gacai oro hau koguo ni hena warie na ugakorwo ukiona ginya aikorwo ringi kia gya kutigiti kiri commercial ni handu ona ungikirema kindu handu ungikorwo wina kindu urona ni kirakuhe umithio waho koguo 100 by 100 ni turarehera mwirori witu turakwenderia 200,000 ngiri magana meri kila kindu ginya taito ino ni 100 by 100 50 by 100 50 by 100 ni 100 by 100 na ni title deed inclusive ithu brought situ sikosi title deed inclusive tondu twarekirie kumenya mundu uyu ka kuigithia ri akoragwo ekite mathafu make koguo hindi ya wathi wa mwira ni ndirakwenderia thogora uyu na ndona mwira hena mbeca ingi cia title ukariha no arekia ukorwo kihingisa mundu ucio no ri wa mwira ni title deed inclusive koguo ni amenya mbeca ici ngirikia kuriha no title deed ngane korwo ngenengerwo koguo turamwenderia 100 by 100 200 na nejwe kuri andu marori andu ya tungikimanyita ate no atuhurire na beno ya thimu 0792 344 322 0792 344 322 kana 0711 082 081 ne ukorwo agitunyita kuria office na namba ikuoyo immediately wahura haya tamishokera ringi 0792 344 322 0792 344 322 kana 0711 082 081 he mundu rajira atiriri urajuria mundu Kevin watiriri na ikoro mege kundi taru nitugene chama no te komanyitaniria mugunda wao tondu aika mathafu ndora ka message na ihenya muno eka mathafu na mari andu anana ri ikemwe ngiri magana mana na mbeca iria masivite mwaka umugima no cigane ikemwe na mahote kuingira mundu gafroti actually kiuria kiu ni kiega muno na ni nyuma njoke hau mugunda uyu ri ntura encourage muno andu andu aria mafomete ikundi moke maigithie mugunda-ini uyu neki Njoroge thiko ici ri urakora gwika kindu investment we wiki ri ni harathi hakaremerera no mundu okana ciringi ingi nenge mwege kundire no muhote kuweka development na ihenya andu aria me ikundi-ini andu aria me ikundi cia kanitha ikundi cia tumia yani chamas ni turamohe offer njega muno umuthi such that no tukwenderie eka imwe na ngiri magana manana Njoroge oria muoka we inyo mwe hau mwiga kundi ukai mwigire kiria mwena kio hau hagire tukumenya uria payment plan tugweka atia tuguthondeka ito ndukoraga andu aya chama ri hebesha ma contributaga o after a while after week kana after mweri uguo wakora umwe wanyu toko ne rari umuthi akaigirira eriko ekemwe ucio ungi no uguo niguo muguthie mukore ni mwonire mugunda eka ta 50 and then Malindi ri ni turonire package ino ni ku favor andu aya
muno tondu kuria ri migunda ni minene tita guku na value ya mugunda kuri no akigwa ikoro eke imwe turamwenderia na 800,000 ri ndu ona eke imwe ni ugota gwika project nene muno no guka kundu ta guku Nairobi kana Nairobi Metropolitan ri ni ukuna ni murahinyiririo muno ni kuruta mbeca ta icio ciothe such that mwina ni mugukorwo na mugunda no mutire na capital ya kwanjia project yanyu kuguo haha nitumuhete a very good space na tukamutigeria mbeca cia capital mugunda uyu wa Malindi ri mwitage kundire niki mungika kiore kiu nego kionete rosine ngiuka endelea tu postire ntoroka guku inyu mwitage kundire fareno ni nyitete rami hena andu aria mekaga speculation taru faraine na ori no wake kendo ta petrol station eta Salagate bypass gwende fareno ni ora link Malindi to Voi through Savo East National Park fareno ori no wake kendo ta petrol station yau etondu ikire faraine gari cia tourist irahetwo ko hau iko isi kwina matatu koguo andu moka magwa kiharo kerege kia Malindi mabasa gire gari cia tourist cia tourism ginya guko theinie kwa Savo ginya Savo East National Park koguo ri andu anyumba ndiramenya andu aitu anyumba njoroge ni makro madu asanukite muno na ni andu edi biashara na ni andu moe kwethera nema koguo haha ri no weke kindu gitagwo commercial development no wake cafe turotakau kana ukihingure joint yaku such that tourist moka ri ni mararugama handu hariko takuria Naivasha ogithia Naivasha ni wonaga tukiurio shops andu aya ri no marenda kuria nduke umaigire kanyamu magika magiuka hau marie na makene mugunda uyu ri no murime Malindi kwina riera rega muno ria kurima sana andu marimaga pineapples na watermelon wena eka imwe yaku ri ithe nduona hau ni ukugetha kindu kiega urehage uturehagira matunda guku Nairobi koguo ni mugunda wina opportunities nyingi wajira kenake wajira no speculate in fact no ikare hau tondu gwicida producer ni gucokia mbica icio muone mugunda uyu witu ri wira miguru na rami na ni gwake na ni mukuona ginya neighbors na thitima ireire hau ya 3 phase o hau mugunda-ine witu the other thing o toria ndari guku last time ngiuga mai mo the fresh marathi mubatha mahitukire hau mugunda witu kuguo ha mai makuri mari o hau Sami yes mundu ajira atiriri nigetha atuike ni akuona mundu wa Malindi ri arabatara gwika atia arabatara ku book na only 25,000 icio na mbeca icio tiate ne fair ariha ithu tirahagia mundu gutwara mugunda tugutwaraga free of charge icio ni partial payment ya mugunda waku koguo wariha 25,000 ni tugagutwara ginya Malindi na tugagucokia na 25 actually not at the hegri 25 25,000 only that's the deposit gili 25 balance ri wathie wonari haria hego gukenia ri isi gitukuhea mieri 6 ukariha kahora na nĩarikana nĩngwĩrire nĩ title deed inclusive na toguo bona director akorwo agĩtarĩria rĩ mũgũnda ũyũ ũhutĩtie rami kuma harĩa rami nginya kĩa mũico it is about 500 meters gũikũrũka ũguo na nĩ mũgũnda wĩna drainage njega mũno na mũgũnda nĩ ready soil koguo nginya mũndũ ũngĩenda kũrĩma handũ hau nĩ ekũrĩma wega mũno hau tarũ niĩ hĩndĩ yothe ngoretwo coast ndirĩ ndona handũ hakorwo na ka joint ũngĩthio ũrĩa nyama ati ũrĩa torio thio kahĩtũka ũguo kona harĩa ndio gachoma ndirĩ ndona koguo hau hena opportunity barabara ĩyo ĩna nduthi nyingĩ mũno kũrĩ na tukutuku nyingĩ mũno ngari iria cikuaga tourists cigeraga orobara ĩyo nĩguo actually it is the shortest route kuma Malindi gũthiĩ nginya Voi tondũ kaingĩ niĩ thiĩte mwena ũcio na nyendaga kũgera hau handũ hau tinda ngĩcoka kũrĩa Maria Kani ngagera bypass ngoka nyumĩrĩire harĩa Voi rĩu koguo ũkoraga nginya watari arĩa othe maumire Mombatha arĩa othe marathi kũrĩa Savo National Park kuona nyamũ hatirĩ njĩra ĩngĩtiga ĩyo koguo ũngĩhota kwanja hwanyu nĩ mũndũ no athondeke stopover njega mũno haya rĩu rĩ wanjĩra 25 mũndũ akwaria na inyuĩ atĩ nĩgetha akĩbuke ũrenda kũbuka akĩbuke no gũtũhũrĩra tu namba ĩno ya thimũ 0792444222 haya rĩu kũ mũndũ tegũkenda rĩngĩ gũthi Malindi no ende mwĩna kũndũ kũngĩ mũndũ gĩtwo Kevin mũndũ utarenda guthie mwena wa Malindi kwĩragwo ithe tukorwo tũ diverse kana mwena ũngĩ wa kũrĩa Nanyuki nayo rĩ nĩ Laikipia County na mũgũnda witũ ndũrĩ hanene na Nanyuki CBD in fact mũgũnda witũ only 15 minutes from there handũ Lamine andũ turaheta Jua Kali ũgerete barabara ya guthi na Doldol na mũgũnda ũyũ witũ rĩ we opposite Motirithia Primary School ndakwĩrire ithuĩ tũroraga nĩkĩ tũrakũhe value
iria turakunengera mugunda uyu witũ we opposite Mutirithia Primary School na turendia an eighth at 220,000 which is title deed inclusive na mugunda uyu nituthiaga o Saturday kuona ungigithia Nanyuki ni undu wa kindu kihana atia Nanyuki umenye it's a destination hati town transit kondo kwa kugerera ogiri kondo kungi Nanyuki is a destination kuko uko no wake indo ta holiday homes no wake cottages na mugunda witũ wa Nanyuki niguo ucio oroni hau na ni murona nitugetete nitwikirite rugiri rwa thitima tugekira in fact mugunda uyu wa Nanyuki ri nitwenjete ginya mai Njoroge nigetha ndugatinde ugithineka guthie kurora mai kuria mai ma county matakinyete ni turumenyaga uria mai magukinya ona Nanyuki bado no urime ni kundu kwega muno the soil is fertile no urime indo ta itongoro cabbages carrots koguo ni kundu kuthaka muno na mugunda uyu witũ wa Nanyuki is a gated community koguo guko ri no wake ka residential home gaku na igwe mwagiriru na tongerera horo cio ndona he ndukwenda kuongerera wa Nanyuki kuria guo mwena wa Nanyuki ri no wamenya thaici no town area hakuhi na kirima kia Mount Kenya kuria wiroragirwo thaka wa Mount Kenya na mai ma kuria ni very wamenya ukaige koragwo hard water mai tutumagira mwena uyu kuria maruma haria kirima-ini ona ndurabatara okorwo ni ona ndurabatara gutinda ati ugikira fridge ati makorwo mahehu ni mai mahehu already tumai tuthaka muno na Nanyuki nikuo the northern corridor barabara yakagwo kuma Ram irathi ginya Isiolo irahitukira mwena uria koguo toguo director akorwo akiuga kwa ni mwena wina destination njega muno okorwo ni ta Jesia Batuku kuria mwena wa Nanyuki andu Jesia cio cikorwo cigioka uturinira guku Kenya cia kuma nja wa bururi cikorwo mwena wa Nanyuki na ni urakorwo ukikora mwena uria ginya uigithia na biashara nicireka wega muno tondu exchange ya biari ku mwena uria iguru tondu ndugi mwena uria makihuthagira ndora ukega ki exchange o mwena uyu ku akora mwena uria mawire mararuteka wega muno tari mugunda-ini ucio otoguo wakorwo mukioni hau ni producer ni wona hari uguo mwena uria barabara ni ndeme wega mwena uyu hari na andu o hau uguo hakuhi hena kiganda kirako hau nene muno na mukawa urakorwo hau koguo ni ukorwo ikora andu ya mekorwo makiigithia mwena ucio ni magukorwo kiria yao igithi iguru muno correct tondu kamugunda noko kinyamu karia ungiigithia na rucio gutire mundu ugakwira uraigite na 200 thaici no 150 gutire hindu ugakinya toguo mugunda nduri watembia nduri waterikanari haya Kevin mugunda murawendia atia mugunda uyu wa Nanyuki o toguo ngugite turendia na 200 ma twendi na turaugire mihuko ya ndu ndihanainie uria wonaga mbeca ciaku ti uria nyonaga na ti ucio ungi uria onaga waenda kuriha in cash na cash ito ikoragwo ya period ya 30 days ni 220,000 na wewe hau tari na mbeca icio ciothe tugagwetia deposit ya 70 icio ingire ukariha kahora na mieri 6 na toguo Mr CEO akorwo uga mugunda no the only fixed asset itateaga taru thaici we muira ore economy urathi waiga mbeca na no nyende ku discourage muigithia muno aiye mbeca ciake in liquid form to nona thaici uria inflation irathi nona kindu ta dollar ugu irathi koguo no nyende ku encourage igai mbeca cianyu gatiri-ini wihithire mbeca ciaku gatiri-ini ati rucio ungikahara kana ukigabatarania na mbia after miaka 2 ni ukendia mugunda ucio na value nene muno kuringana uria utagurire koguo interest ya hahari ni gukorwo iguru muno tareke tuyuria tiriri mundu gwitwo wajira migunda ya nyothe ukaga na title kila kindu koguo mbeca iria wajira 220 cia Nanyuki hati kindu kingigongerera migunda ito yothe mbeca icio twagweta haha muigithia mbeca icio ciothe ni inclusive of title deed all legal fees stamp duty indo ciothe ntukurihiire iyo iroka ita package na ni muheanite title ndigwa ni mwena title nyinge office head mwirega kwanirira muraheana title twaheanire na ni thengio muno niguo andu marayira title ciao ni marathiete the kidogo kuira no thaici ni marayira title ciao na njira nene muno actually mwaka uyu tukihinga mwaka uyu tutirenda tuhinge twina title ya mundu wa office na Njoroge muiriga ati ithwe title ituhiya kuruta title ze nyinge muno wa office sana cia andu aria mararea o kahora warikia ukagira title yaku haria wa office-ini kithiria Samina Wainaina ni andu ega ni maranyendeirie ngundu njega muno ni andu ehokeku na genuine ni mundu gito Dr Paul muramwendeirie ku Dr Paul Kifsho ni muthuri mwega muno yes na iturigite kumwenderia broti ya haria Joska na tukimuhe title deed yake yes aikorwe muigithia mukenu muno taru kuria Joska ni guthiru
Nauru haria Sagana twina tufuroti, I guess they are 4, only the 4 remaining. Koguo mundu ungikorwo arenda handu hakuhi no oe haria Sagana hau hatikire na goro muno turahedia na twakwiririe base tu ni title deed inclusive hau turahedia 550,000 tugakuhe cash offer ya 1 month ikorwo kuri hakahora kahora ri ukariha 600 ukariha na mieri 6 tutegũtengeria. Kevin andu ingĩ taru mundu ni hindi ararwo ni hindi arenda kuhinga mwaka ugaka ngoci ni kaida kara ka mundu kuigua hihe kindu angikorwo akigithia aingire na mbeca nyingi mungimuteithia atia? Mundu ucio tukumũteithia na njira njega muno Njoroge toguo wakorwo wauga ici ni December nitukorete tukiruta mawira maitu kuma January nginya December na riu ni undu wa uhoro ucio ri ni turoka tukitenaga package kega muno ni tutete wira muingi muno riu de hindi ya guthie ku relax mind na nikio project ino ya Malindi turamwira ukaina a less than of 25,000 tutiragwitia igana kana tutiragwitia magana mau mere mari hamwe bukana mugunda waku na 25 tuthie ku twarikie kuona mugunda ri tuna ndugukorwo na fan session. Mudhogo augire too much work without Lemex Jack Dal boy. Yes. Muguka twarikie kuna mugunda tuthie handu beach ni tuthie Vasco da Gama tuthie yani tuthie tumuonie maisha maria makore gicwa-ini uria makoragwo na isitoshe andu aria makugura eke imwe icio cingiri 800 ni tukumuhe 2 nights holiday such that ayage magicoka ri inye mwaba mugutigwo ku we enjoy we kuwireka na gaku hau uthie ukonie mai uthie ko mugathake na mathabaki ko Marine Park courtesy of Uwezo Land Limited. Koguo wewe hau kana kiama kia nyuki hau ni murenda guka site visit to by the site visit igakorwo Saturday mweri wa 2 December. Ni Saturday no iroka Saturday dashika na mugakora dashika na tugakora gwi Friday tugakora kuyona Friday nigetha Saturday ri twikore twe mugunda na nigetha riri tukigie mahinda mega ma kwenji enjoy ku na ndikigwa thogora ni maitho na kuhutia thogora nikio na hutia bacon ya na nikio tutunakwira urehe mugunda we wothe 100% abo buke mugunda waku na 25 wakinya kuria ri wahutia gatiri gaku ri wahakikisha ntukurite bara niyo ino nitukurite mai nimo maya hau hagire riu no twarereria horo wake payment plan alafu acio angi magakorwo mabukite eka imwe ri tugamba tutigwo ku Greece 25 ri na buka nacio ri cia guikuruka ri nigacoka cieherio ndatu hani ngugura mbeca icio ni kindu gitagwo redeemable na si thiini wa thogora toro ithe tutirendia 200 waruta 25 ri 175 riu wethire waku Uwezo gukorwo we 175,000 na tuga mundu uria we interested go to join site visit ino ito ya Malindi ya Saturday uhore namba ino ito ya thimu ni huthu muno 0792 444 222 so kana ringi namba yo 0792 444 222 ni namba huthu muno ya thimu na ise na andu maramweterera hau wa VC call center ithu ntukoragwo na kindu gitagwo call center na ikoragwo 24 hours ni andu akuri a diaspora. Thank you muno. He mundu ajira ni interested na mugunda ucio wa Sagana tareke tuone mugunda ucio wa Sagana hana tatari mugunda ucio wa Sagana ajira no broti nya cie hoi tutware nginya haria uri na nikina kio wina kio nete mundu agikana mugunda ucio wi Sagana. Mugunda ucio wa Sagana wi handu hetagwo Ngothi kuma Ngothi kuma ugithie mwena wa Ngothi we muko mwena wa Nairobi ukuoya ngari o haha town uthie haria guma uhituke handu hetagwo ugere Keno unyite duo carriage uthie uguo nginya haria mwena wa Makutano hituka Makutano ma Mwea maguthi Mwea ndukaingire mwena wa guthie Embu hituka straight urorete Sagana kuma hau it is only 4 kilometers ukore handu hetagwo Meved haria Meved hau wakinya hau na uhuruke hau wambe kunde karia hau kuma hau guthi hau mugunda it is only 5 minutes drive ukorwo gikinya mugunda-ini witu na barabara ni tuthondekete wega kundu kwega muno ni tugwikireire gate thaka muno kundu urathi ginya ukaigwa kweli kuu ne mucie biu nikio igwa tukiuga Uwezo Land Limited we are taking you home haria mugunda ni brought ya 50 by 100 kundu ungirima kundu ungiikara kundu ono speculate na wiga town-ini hau ni ginya ni gwaka commercial shops ona no wake nyumba cia andu cia guikara brought ya 50 by 100 turakwenderia 550,000 tugakuhe duration ya 30 days ukorwo urariha cash ekorwo kwenda kuriha o kahora tukuhe mieri 6 ukariha o kahora deposit ukariha 200 balance ugakuhe mieri 6 no haure ndo andwana tu haurenda o andwana peke yake mugundo cio last time thitima hau
dispensary turiganitie nayo hau koguo ona andu mariganitie nayo mwena uria no mathondeke gate ya mwena ucio ugatonya thibitari ugatonya hau thibitari hau thukuru e hau neighbor na tondu njira ni town ile no ko mugondo no leasehold kana ni freehold ni freehold title deed yo ni freehold na gutiri undu tangikana mugundo ucio hatiri na rates urathie kurihira tutirikanie namba ndagwa hau andwana ndiguciona ni ukumona ukiuma haha andwana ngwiciria ta last time twakihoririe bathi imwe tuma haha ko ndramenya andwana ari na bei iyo ri mugundo ucio ntukurikia nigetha tuhingure ga face kau kangi asante ndenda mutwikire recap twanjiririe Malindi coke Malindi turirikanie horo wa mugundo ucio wa Malindi na witagwo atia na wiha na uraima atia mugundo witu wa Malindi wi handu hetagwo Jilore is Salagate bypass na nikio turaheana na niho turaheana offer ya 200,000 for a quarter an acre na we mwe hau tagikundi kana ta chama kana ta union oria muri korwo turaheana 1 acre at 800,000 na niguo tuuga andu aria makubook mugondo uyu na acre imwe turamuhe 2 nights out kuria mwena wa Malindi muthie muhinge mwaka wega na mukenanire Njoroge itana uma project ya Malindi nedrona customer itu akuria Seattle kuria Qatar kuria diaspora nimaroragia horo wa mugondo uyu muno inyo mwe ku diaspora no nyende muno moto join ndramenya ihinda riri nirio rianyu ria guka wewe ku wina family yaku guku tiga kumurehera thimu ya 300 tiga kumunengera thiko ici uramenya July na thimu goro na indo tinde toxicity twina goro muno uka ugurire mundu wanyu ku kuotari ni akuhota guseto wega muno ni ukuhota gukorwo ni mundu wanyu Njoroge ena thina ona wewe wina thina nditiguo koguo mundu uyu wahota kumuseto kuria ni akuhota kwirera ni akuhota kurima ni akuhota kuhinguka meciria tutige guikara na guku muno tutige kurira Central Nairobi muno nduthie kundu kungi bururi uyu witu ni munene muno ukai mo explore kundu ta kuu na muradia tia ya kiria mwena riko Malindi murawedia tia Malindi turadia na 200 for a quarter an acre title deed inclusive quarter 100 by 100 na wajira tugikorwo twiga kundi no mumenyera mugika mugikorwo mwiga kundi ntukumuhega package kega muno ka 1 acre haya Sami ni wacoka wajira horo wa kundu gugwitwo na nyuki na kuona nyuki wajira atia na nyuki turamurehera plots ya 50 by 100 kundu ungiaka andu ya magiago ni kundu kuria kuri heho muno kuria mwena wa Nanyuki ni kundu kwega to riera ria kuu ni moderate kwina kariwa kwina korugari fulani koguo ugenda ni kurima wenda ni gwaka kundu ginya ungika investment nene muno ungira ginya ukorwo na mugunda mune wake ginya kindu ta golf club kundu kuria ni kundu gwikaga wega muno plots ya 50 by 100 turehera muigithia na 220,000 ilia no urihe cash kana urihe kahora kwa mweri kwa ihinda ria mweri umwe kana mieri 6 na ni title deed inclusive kuria mwena wa Nanyuki nikuo tourism ikorwo igika wega muno tondu ni ukora athungu aingi taru no ngiuma guku uthio kuria mikawa iria miega muno ikoragwo mwena wa Nanyuki taru ukora ria thirikari irenda gwika micemanio uigua mathi mikawa kuria mwena wa Nanyuki tondu ni kundu kwina opportunities nyingi muno muigithia o wothe ungikorwo araigua nie ndirenda handu ingitwara muciari handu taru andu ya mwena wa Nakuria Limuru tondu ni kundu kweho muno nducio magiago muno ni meningitis kuria mwena wa Nanyuki ungithi kundu guikara wega muno uhorere wega kundu kwina riera riega ureithagia tofauti twaku kou ugeka tumaundu twaku uhoreire na no only 220,000 site visit sito tutwaranaga every Wednesday every Saturday na guto sikosi free of charge no gutuhorera tu na beno ya thimu 0792 444 222 0792 444 222 kana 0711 082 081 yes tucoke ndenda tuturikiririe kurikiria turarikiria haria Sagana wa he mundu wakorohie ndananyita wega tucoke hau Sagana haria Sagana tugire mugunda witu wi handu hetagwo Ngothi na tugire no ndaika 5 kuma Ramini kinya hau mugunda witu ni gated community but tutikoragwo na control development title deed ya handu ha bwana Njoroge ni title deed ya freehold such that utina ma rates urari land rates urari na mugunda turakwenderia umuthi na
thogora wa 550,000 cash, na wewe hau utari na mbeca ici ciothe ci hamwe turakwira uigire deposit ya 200,000 balance ukariha kahora kahora na mieri 6 hora thimu yo itu motaririo ni bwana CEO 0792 44422 hena ndo maetereire haria wa ofisi merede kumubanga kumubukira site visit, na site visit cito niwe mono ne free of charge tutirihagia site visit tondu tugaga due diligence ya customer ya jageria handu hau. Tareke ni mukoretwo mukiendia ni mwendagetie mwena face nyige mwendagetie nike muno tete mwananchi arenda ayoka kuria muda mwananchi ri tunoje arenda indo igire peke yake arenda kindu affordable na hado haina speculation hado haramu he value yake ugo niguo mwananchi arenda kindu kingi mwananchi arenda miaka yothe tukendia mugunda korwo we genuine na umuhe title deeds yao na nikio murona ithu ta Uwezo Land Limited ni turathi na mbere o gukorania nao tariu saga na to phase 3 kuria mwena wa Malindi to phase 3 Jos kare turathi phase 5 na nyuki thaisi to phase 3 na gutire na mundu ukika uri oigithetie na ithuĩ tutamuhete title deed yake ndara mwebe ujithi Sami andu ethĩ ni maragura na how do you incorporate them into your systems? Actually nitukoretwo muno tukiencourage mbeu njithi tondu kahinda gaka niko riu karia mararira withe wao miaka eguka ni kwi mundu wakoragwo akiuga hindi ndonaga mbeca na tondu gutire mbeca nini na gutire mbeca nyingi kuringana na uria uracitumira koguo taru ni mbeu njithi miaka ino ya kuma 25 guthio guo hau guo 30s niko kahinda karia kega muno mundu agikorwo akiigithia ugakorwo ugietha handu ungiseto family yaku handu ungispeculate handu unge invest nitukoretwo na nikio wona bei cito ni bei affordable ti bei iri iguru na ti bei uraigwa ati ni rahinyiriria mundu na nikio ginya tumaheaga kahinda ga kuriha taru ginya nikio kuria mwena wa Malindi turamahe only 200,000 ugakorwo 200,000 ri tutirakwira no rihe ciothe hamwe nikio turakwira kuriha ngiri 25 peke yake uthie wona ri ici ingire tugakwe kahinda ga kuriha. Asante mathaa maitu ni mathira riu kahinda kau ajira ga kuriha kaigana atia mundu mwithi no aige handu akome mieri 3 tumuhe ona mwaka kana iri tumuheaga 6 months 6 months ri tukagayania ukariha o kahora nginya riria ukarikia kuriha na riu igwa title deed yaku i hau gutire kibesa ingi ugoka kuongerera ndiririkanagio tumims tukoretwo tukioneka twa mundu akonagio gukawa uria kage munini na ngosia thikaturikiria hau mundu gitwo Kevin na no nyende reke ndimuhe kanya gaka ni ino ni special request turorete mambro mutikendere customer cianyu thigo kunjega na mere riria mangi munyita ndito matha baitu ni mathira nyambe njuge ni thank you muno ni gutunyita ugeni na aigithia aitu twi ready kuthiania nawe festive season ino itu uguo mwaigwa tuuga ni tumuhete ka package kega muno ka thiguku ni utilize thiguku ino itu na ndimwendereithie Merry Christmas and a Happy New Year in advance na Ngai mwamoyo aromurathima na amuhe financial breakthrough na amutaithie na amuhotithie ku realize the dreams and goals of that year and the next year. Thank you muno. Asante. Nawe ugohoro reke nani nyendithirie aigithia aitu othe Christmas njega muno na Ngai amarathime haria mari na ginya ucio royuria mbeca cikuma ku mwathani no ego provide. Asante. Thank you muno tuma na mundu gitwa Sam Wainaina ni CEO wa Uwezo Land na mundu gitwa Kevin Sam Maina na Kevin Wainaina ni director wa kuria Uwezo Land Limited. Ndio meguturomeria na dakika 30 tuma nao tukiaria horo wa uigithia na wendia wa migunda na nima ndanyita keke ndagwe ndanyita ati withi ukuru uriaga withi thaici ndukanandikirwo kamemo kana kamimu gakoroga giko gaku ati we aturaga sherehe no ndo igithirie ni ndo tugutiria tabaraitu ya muthenya wa umuthi ya Inoro rucine handu-ini ha my colleague kama uwa kangethe na crew yothe ya Inoro rucine tugakorera muthenya mwega na tunene muthenya wa rucine tabarira ya Inoro rucine thutha uyu gucokerera na mohoro maitu ma ithaa rĩa 3 thutha ucio ndona Mike Jenga na timu yake muri makiharia nigetha makuthomithie maundu maigana ona thiini wa tabarira yake muri iracokereria thutha kahinda gatari kuria. Good morning.